thaa 3. Hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country. By the grace of God, this country is not going to remain the same. By the grace of God, this country is not going to remain the same. Older people, younger people, men, women, everybody, they have a right to give us views on how we can improve our governance. President Korea Fururi omukiriria gitungata Kibiki akiuga ni mehaririirie kurungwo. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them. Na sadaka ya Mungu sio kitu ya kuchezea. Ukichezea madhabahu mambo yako kwisha. Na hivyo tunasema mabishop wote waashibiwa. Rigathi Gachagua na athiriti a Kalonzo Musyoka gukumithia ateti aria matarenda thirikari erugwo. I saw very many dead people near me. I could not know that they were dead because I would see watu wamelala tu. Now kama mtoto unashangaa hawa watu hawa move kwa nini? It is very traumatic because I still suffer trauma. I hardly cross here when I am free. Actually nakanyanga brakes na miguu yangu hata na meno until I cross. Arema na gurara mitino-ine ya barabara gutariria uria ngero ici cia magaruriire miturire. Na ataramu amana maturigiceirie kuga no nginya tucokererie mitito niguo kunina ngero cia ucenjia wa riera. Sabiria mohoro maito kuria President William Ruto nyoretie muige omukirireria no muhe kahinda ahote gukinyaniria ciraniro iria eraneire akiuga ni haririirie gucihingia. Akiariria kanitha-ini wa Catholic wa Soweto Kayole, President uria umagaritio ni atongoria matiganite thirikari-ini augete ati ni agutigirira mubango wa SHA uria urugamireirie utungata wa insurance ya thibitari ni wakinyanirio hatari magesha. Haron Njoroge wa Maina ni waratuhingurira mohoro maito na ripoti ino. Kanitha wa athure Joakim na Ann wa Catholic wa Soweto Kayole kaunti-ini ya Nairobi niguo unyitite ugeni President William Ruto na atongoria a thirikari mitha-ini ya kiumia. President uria wirigite gukirirwo ni athikabu a kanitha uyu wa Catholic riu akiuria bururi umukirirerie na ni egukinyaniria ciraniro iria eraniire. Watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country. Tutaendelea kukimbiza wewe. Ujakimbizwa, tutakukimbiza, utasalimiwa, na wewe fanya bidii zaidi mpaka yale mambo uliambia wa Kenya yatimie. Hatunusi harufu mzuri katika taifa letu inaanza kuja. There is an aroma of good work happening. Your Excellency, we need to give you time. You have only been president for 2 years. 2 years. If you look at other governments, they took time. Serikali ya Kibaki President akiuga insurance ya SHIF ruguru wa SHA iria iratanga muige ugetha utungata wa urigiti ni kurungwo kuria kuri na magesha. We will work with every stakeholder to make sure that this affordable health, universal health coverage succeeds. Tayari kwa yale mahospitali tumemobilize resources kama serikali. We have paid 5 billion shillings. We are paying another 2.5 billion this week. Chief inafanya kazi. Jisajili ili kwa imani wakati utakuwa mgonjwa, Mungu akikuponya utakuwa na mtu wa kulipa bill ya hospitali ili isiwe mzigo kwa familia yako. Please register. Such a program takes time ndio ishike. Si ndio hiyo? Haijengwi na siku moja. President Origi akirira bururi ati irathi cia grade 9 ni cigukorwo irikite mbere ya mwambiriro wa mwaka. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Oho thirikari yugite ni hariririe guthikiriria riria yarungwo na kurutwo mahitia niguo kuhotithia kunyororokia utungata kuri muingi. Akiaria hindi ya igongona ria kanitha hindi ya kuruguria mwako mweru wa kanitha wa AIPCA mwena wa Karima Dia County ya Kirinyaga, munini wa President Professor Kithure Kindiki augite thirikari ya Kenya Kwanza ni hariririe gukinyaniria ciiraniro ciayo noguo no nginya ithikiririe muingi uria umihete wira. Boni Wathuku ni aratariria. Thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩtĩkĩra kũrũngwo icũrĩ nĩ honge ciothe kwanjia makanitha oro hamwe na honge itarĩ cia gĩthirikari na nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ. Akiaria igongona-inĩ rĩa waki wa headquarter ya kanitha wa AIPCA mwena wa Karima Dia County-inĩ ya Kirinyaga, munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na nĩguo mahote gũthondeka kũrĩa kũngĩkorwo gũkĩogoma. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utenda kazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote, wazee, akina mama na hata vijana. Maoni haya yatatusaidia katika kujenga Kenya bora zaidi. Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamathurire na nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yaranĩire. Older people, younger people, men, women, everybody, they have a right to give us views on how we can improve our governance and make our country work better for the sake of the people of Kenya. Augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria tũrĩa nĩme makorwo makĩrĩa indo cia mũingĩ na njĩra ya ũici, akiuga atĩ arĩa othe magũkuruhania na ndeto ĩno nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho. Us to be modest, to have a small, lean, effective government and to respect public property so that people who steal public property find their way to places where criminals belong. Hatutajenga nchi kama tunaendelea kuibaiba mali ya umma. Igongona-inĩ rĩrĩ ateti matinagĩa na kanya ga kwarĩria mũingĩ, makiuga atĩ ũyũ nĩguo mũtaratara mwerũ. Profesa ukituongoza na rais akituongoza, let us depoliticize our society and our country. Tuache kukaa siasa 24/7. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karima Dia County-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nake uria urari munini wa President Rigathi Gachagua ni akomithitie atongoria a thirikari aria marorota kanitha ni kumera umate thirikari na itiganirie muingi na President akariganirwo ni ciiraniro iria eranĩire agietha giti. Gachagua uria waritie ari kanitha-ini wa PCEA Kerarapon erite ateti acio matungate muingi na mathikiririe mataro ma kanitha handu ha kwihura githuri, akiuga mubango wa SHA nduraruta wira. Nduta wa Buthia na riboti ino. Muthenya wa Kiumia, Gachagua anyitanĩire na etĩkia kanitha wa PCEA Kerarapon Ngong County ya Kajiado magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata, akiugia na kĩeha nĩ kuona atongoria amwe makĩingĩrĩra kanitha nĩ kwaria ma, na akauga harĩ bata kanitha ũreko wari ũtegũthorio kuona nĩguo maũndũ marĩa mũingĩ ũragererwo hamwe na mabata maguo. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Kanisa ilisema ya kwamba hii serikali ni God ordained, wao walinyamaza, lakini sasa hivi wanapiga kelele maanake hawataki kukosolewa. Serikali iache kuona kama kanisa inaingilia siasa. Kanisa ni sauti ya Mungu, kanisa ni sauti ya Wakenya. Hii serikali iliundwa kwa msingi wa kanisa. Na tungetaka tu itege masikio, ikisikia kanisa ikisema jambo, sikiza kabla kukosoa. Gachagua ũrĩa ũmagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩria arĩa mamunyitaga mbaru, rĩu arenda ahunjia magitĩrwo mbũkĩrĩra cia ateti, akĩũria macibũ matikahũthĩrwo gũthoga kanitha matũũra-inĩ. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machifu na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya Samuel.
Atongoria aria maumana Gachagua maugite ni uhoro wa moria makanitha marauga ati muingi ndurarigitwo rungu rwa mubango wa SHA na no kwerithika uraherithika wathie gwetha motungata, makiuga SHA ndiraruta wira. Nasikia uchungu sana nikiwa mama ya kwamba tunaenda hospitali tunapata mpangilio huu mpya wa SHA na SHIF unatuchanganya, na hatujui mahali pesa ya NHIF ambayo ilikuwa imelipwa na wananchi na watu wa Kenya mahali ilienda. Gachagua na atongoria aria mekumumagaritie ni monekete magithii na mbere na kuhura thirikari thikira marauga ni kwaga guthikiriria muingi, riu makienda itikire kuigwa makaya mao ne marutire wira. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, Njĩtagwo Nduta wa Buthia. Mwaho wa atongoria aria merigite kwanirira kunyita mbaru mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni mahinyiririe thirikari gutea kanitha na atongoria kanitha na guthingatithia mataro maria maheo iguru ria kiria kiragia muingi matura-ini. Matongoretio ni seneta wa Makueni Dan Maanzo. Atongoria aya aria makiaria mari kanitha-ini wa AIPCA Githurai maugite ati ni kieha kuona atongoria thirikari-ini magiukirira kanitha handu ha kurunga kuria kanitha iramera marogoma. Atongoria aya ni makinyiririe ati mubango wa urigitani wa SHA nduraruta wira nocio ni uma, makiuga ati muingi ni uragagia mathibitari-ini na kaingi ukaga urigiti. Kwa hivyo lazima kanisa na kazi ya Mungu ipewe heshima, na usipoipea heshima Mungu mwenyewe anachukua wadhifa na mambo yako inaenda drama. Mambo ya matibabu imekuwa shida. Mtu ambaye mtu wake anapata ajali na tunapata siku nyingi, wanakuambia tumeenda hospitali, tumelipa SHA na tumekataliwa, tafadhali saidia tena kidogo, tukimbia hospitali private, unatuma kitu, ukifika hapo wanakuambia tumechelewa, pole mgonjwa wako amefariki. Acio ni atongoria aria maranyita mbaru mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka makiuga ati mubango mweru wa urigiti wa SHA nduraruta wira. Na ndirenda tucoke mwena uria ungi wa studio kuria Muriuki wa Muchoki ari akirora mawega na moritu ma mutaratara uyu mweru wa SHA. Muchoki Thegi muno wa Ngeci ngatho cia mwanya ni gugitumanyithia mohoro ria maikaire mukiro cio ngi wa studio. Twacokereria mukiro nigetha na YouTube tukirikiriria nigetha tuthii na mbere na mohoro maitu muthenya wa umuthi. Ndia turikiririe na ciuria oro inya tu igiri muno uyu nigetha turikiririe na ataramu aitu muno twanjiririe na muthuri. Okay, otoria jugire Njĩtagwo Danson Njoroge wa Gĩceru kana Kamũng'ere. Ndiye kĩrĩa ndĩroria gĩa tũmũ aroria atĩrĩrĩ niki kiratuma microphone yaku ndĩraigua ta ina gathĩna. Tuthi hariwe Gatiba nĩ tũgũcoka hariwe. kana kamera yo ni sawa. Sawa. Thiĩ na mbere na njĩra nguhĩ. Okay. Mwĩroreri ndacoka rĩngĩ na kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩmwe tu. Kũringana no andũ marathĩnĩka rĩ na kũringana na ũrĩa kĩrĩro kĩingĩhĩte thĩinĩ wa bũrũri rĩ, he kĩndũ ingĩenda thirikari kana he kĩũria ingĩenda gũcokerio. Thirikari hena mũtaratara ĩroya wa gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩro gĩkĩ kĩa mwananchi wa kawaida nĩ gĩathira. Nĩ tondũ wa rĩrĩ no nginya kũmenyeke atĩrĩrĩ kĩrĩro gĩkĩ kĩrarĩrwo rĩ kana nĩ gĩgũthira. Kĩũria kĩu kĩngĩ na nĩkĩo kĩa mũico. SHA rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ warĩ na NHIF nigetha turutwo NHIF tutoretio participation kana tutoretio mawoni maitũ niki kiariho kiu kirenda kurehwo kiria kakwina ungumania urathie na mbere niki turacenjerio niki tani tutaririo tutagupata gatiba wa gitau. Tucoke microphone sa thina mbere na kiuria giaku. Ndakonda iga Njĩtagwo Danson Njoroge wa Gĩceru kana Kamũng'ere. Ndi kiuria ndakorwo ndorio hana ihenya. Ndorio niki kiratuma riu kiu nderekereria ndagĩtarĩ uria niki kiratuma andu aria marathie kurigitwo makiinukaga o ni matirateithio ni nyamu ino ya NHIF na aria angi na no ratuika nyamu ino ya NHIF irateithio mundu uria ukoretwo admititwo thibitari-ini na he kingi nguritio ni nyina wa Wakamenya na njira nguhe na njira nguhe akanjuria atiriri ekuria Ruburi mwena wa Gacagi ka Ruburi akanjuria niki kiratuma tutinde tukirutwo nyamu-ini ino ya NHIF andu hatuikare nyamu-ini ino turatwarwo SHA na ci ni undu waki. Asante. Thegi muno tuthi harĩ muthuri uria. Otoria kugite Njĩtagwo Mũgo wa Mbũ. Kiuria giakwa ni giki.
NHF irarihaga gitanda ringi wa thibitarĩ ũkerwo ĩkũrĩha gitanda chief ĩkũrĩha kinyaha. Asante sana Kiamuthia. Okay, nani kiuria kiria ndirorio haha ni mundu mwe umite Gavete gwitwo Boniface Karanja aranjuria niki giatumire NHIF niki kingigiritie NHIF ithie na mbere nginya riria SHA ikagira. Secondary gorio tiriri SHA ni irirugamagirira mundu agithie guthinjwo ta for example agithie kugia mwana. Secondary nayo ĩngĩ ngũragio kana nĩ ĩrarugamĩrĩra mwena wa private. Tondu andu aingi a mwena wa gwitu mathia private ire hakuhi. Thank you. Asante sana kama shokere gatho cia mwanya ndenda twendekithio ndu tociuria ni nguragia atiriri kana ingituma muthuri ta Alex second igere kwi Alex ingiuria atiriri toria hindi ya census kwari na promoters na enumerators twandikitwo wira ni thirikari kuhunjia uhoro wa civic education ya census ri katutangiheo wira o ringi kuma constituencies niguo tuhote kuhunjia uhoro uyu wa SHA SHIF na UHC. Asante sana. Thank you muno. Gucia tukwanjiri muno utwaji nawe ndagitari no igwe mwisha ciuria iria irorio na hari kiuria hari mwanyu kugwetete haha andu ni maraikara makioragia kana utucoka na hari NHIF na njira nguhitukirikiriria mwathina maya mothe makoro makigwetwo ni njira iriku huthu muno na ya raithi muno ya kunyorokia maundu maya. Thank you muno mwana mucoki na uria kure ni ati uhoro wa gucoka NHIF hau tutire ni twathire na twicana ni turageria ona ma no maoni maundu macio mothe maroga ni maundu ma bata muno na thirikari ni iraigua ona haria twambiriirie tiho turi ni tukinyete makinya maingi na mabata muno guthie mbere no othe ni maroria NHIF yari na thina uriku o aya tutungataga na ithuothe tondu ithuothe turi ahuthiria motungata mau mogimo wa mwiriri no ithue turaturaga tutetaga uhoro wa wici wa mbeca cia muingi thiini wa NHIF undu umwe mwega muno mucoki bwana mucoki uroka na nyamu ino ya SHA ni ati kwina act ya parliament iretwo digital health na igututeithia na kunina wici na njira ino otigate andu aria marari kuria thiini ya NHIF na ti othe amwe maraiaga mbeca cia muingi manyitanire na mathibitari mothe ti mamweri ona huthiri tawe na nie ona no marakoragwo mari thiini wa wici ucio wa mbia cia muingi na njira ino ugoka bagathi ukaheo prescription ugathie ukoya dawa ukariho ukauma hau ugathie Murang'a kana Mama Rusi ukoya dawa ugatwara kuria maragitwaraga riu undu ucio ni uthirite na ni ukuninwo na digital health na njira ino ni uraheo unique identifier number ya patient ati wathie Murang'a kuria Dr. Kigondu ari wandikirwo prescription wona wathie woya dawa kana ndugathie bagathi kana uthie handu hangi woye dawa uhoro waku ni weka atia wakeri na wabata wa muthia ni turari uhoro wa health system na nima citihanaine uririkane na ndirikanie eroreri health care ni default na mathina maria me county fulani timo me kuria kungi taruhe muthuri ugire uhoro wa wifa haria county area ri akorwo ta county ya Nairobi hena policy very clear bagathi Mama Rusi Pumwani ati mundu angiremererwo ni wifa ati ni tu uria tungika koguo motiganu ma health system ti kundu guothe tondu akorwo ni ta Nairobi His Excellency Governor Sakaja health care ni very key na ni important hariwe koguo akorwo ni uhoro wa health care strengthening health care strengthening is very key ona riu tuikarite ha kana uria tureka riu turawaka policy ya gu strengthen level 2 level 3 level 4 na togo strengthen na financing tondu ino SHA ni financing kinyo na pira icingio kana ikenge icio inge ithano ni tureka taru horo wa dawa maundu ma equipment macio mothe mari iguru ria budget na mikira ya maundu ya His Excellency Governor Sakaja. Thank you. Bwana Karaithio ma moritu maria makoretwo ku bururi-ini ni uhoro wigi ungania wa igoti thirikari ikoretwo kiuga utire na mbeca njiganu muno makiria thutha wa mendekithia mawatho wa kigina ma 2024 finance bill ukorwo kiheri na thirikari ukirwo ni makiria ma ciringi bilioni 340 mbeca icio no cio ikubatarikana nigetha ikorwo ikinyitira mubango uyu wothe wa SHIF na SHA niki thirikari ingika tondu hatari na mbeca uhoro uyu ndungikorwo gikinyanira.
Gwenda kwaria muno horo wigi health no nyemo kwaria horo wa bururi wi mugima no ni ndu twina mutaratara mweru wa Social Health Authority kigina kiria gikuganio ni kigina kingaingi na ni giguteithia kuhota gukava maundu maria maroka ni undu wa urigitani na njuge uria CEO wa Mbagathi auga twi pillars ithano ngwaria narua twi pillars ithathatu kwi infrastructure kwina human resource kwina kindu gigwito governance kwina health management systems na still finance ikoragwo part ya kiria na maundu macio mangi mothe ma health no ta guku kwina human resource kwina infrastructure maundu macio mothe marugamario ni undu uyu ni ubwe ni bia so nie kiriro na kiria giko kibururi-ini uyu no njuge gikonie bia ni undu whether uraruta wira kwa thirikari whether uraruta wira kwa private whether uraruta wira faith based maundu macio mothe turaria mathiragira bia-ini so na niguo turahoya thirikari atiriri mathiri maria marari homa NHIF ni hote kuriha mathibitari niguo ma services cithie na mbere because thire weho ona twathina SHA neho ni turaruta wira nayo no ugithi thaici thibitari nyingi bitika iria ciiko ni cia bia ni undu maundu mastery system mesawa no ugakorwo atiri maundu maria claims iria twarutire thibitari either faith based mission kana kiria bia icio up to 30th September ni bia nyingi cikomerio thibitari so by the end of the day either turari ohoro wa private hospitals faith based kana ithuothe turabatara bia na nocio ingi tuteithia ona maundu maya maingi maroneka bia ingioneka maundu ni mekuhutha. Asante. Bona John giko no ngiona mweke wa ukoro gikara thi na president we mwene na hihi minister wa gima wa mwiri Deborah Barasa ni motaro mariku ungimahe makonaini na urigiti wa mirimu itari ya kugwatania guku bururi-ini? Thank you muno. Urware wa mbere ingioria nao ni uhoro itagwo health system strengthening. Tondu ona SHA kurihire mbeca cigana ikariha wathondekwo no gikorwo ndungigithondeke kari tondu gutire ndawa gutire ndagitari gutire machini riu hau ndurateithika koguo the first thing twagire gwika ni kuhe hinya health systems nigetha tukorwo ati mundu athie thibitari na ateithika. Secondly tutige guthondeka kana gutengera murimu riria wihire to focus na prevention na nijue thirikari ro ni yambiririe hau na kurehe gitengo giki kia primary health care na kutuhe health promoters primary health care promoters aria ujugira magire gukorwo makirora ugima wa mwiri kuria mashinani nigetha murimu ndukehage ucokege ru kurehage maundu maya machoka kugia na goro nigetha mundu wa diabetes atige gutinio kuguru atige kura maitho atige kunyitwo ni murimu wa higo kana wa stroke no ru thina uria wiho no urari ho na mbere kinya na NHIF ni ati NHIF ndengira kurihire dawa cia diabetes ndengira kurihire dawa cia hypertension no anyitwo ni thina wa higo ni gukurihira dialysis it doesn't make sense koguo ni twagire guthondeka system ikorwo ati ni ra flow na mundu ni aratangirwo o haria maundu mataneha he kiuria kirorio muno haha atiriri NHIF irari na thina uriku wira wothe thirikari iraruta ri na niguo igwira warutitio hindi ya Kibaki hindi ya Ngiruri mwerekero wa thi kuria thi irathi turathi kindu gwitagwo universal health coverage na Kenya nayo ni signatory ya uhoro ucio na nitukoretwo tukigeria guthii universal health coverage na nitukinyite makinya maigana ona na ni wakinyire haro gitwika NHIF noyo igideliver universal health coverage but there was a problem na ni undu umwe woririe kiuria kiu aiko NHIF irihagira mundu uria itangagira mundu uria urihite universal erokira mundu ndangiuma street John Kamau aingire thibitari athondekwo
hĩndĩ ya NHIF tondu akũrio nĩ ũrĩhĩte aca na kĩoka gũcaria universal health coverage to nĩ igua ĩkuo no ndangĩthondekwo to ndarĩhĩte. So in short, NHIF was a private members club which you joined by payment. Nĩyo rĩu tũragarũra tũmĩingĩrie social health insurance fund. Na social health insurance fund, it is mandatory atĩ no nginya mũndũ wothe aingĩre. Kwoguo rĩ mũndũ wothe hakiri ciake ciĩ NHIF rĩ ũkwĩra mũcemo ũguo nĩ thweri na daktari Kĩgondu ndekere thweri ciugaga ukiona manyoya jua Gachagua ũngiuma gwaku kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ ũkore mabuto hau ngũkũ nĩ ndĩ rĩu nayo rĩ act nĩ yahĩtũkirio o mweri 10 yasainirwo mweri 19 wa 10 last year ndagĩtarĩ Kĩgondu ngiri 10 nĩ thiu last month nĩ egũtinio ingĩ koguo nĩ rathiĩ na mbere. So what we need to focus on nĩ atĩrĩrĩ mathĩna maya meho na system ĩno rĩ mekũninwo atĩa na njĩra ĩmwe ya kũmanina na nĩ njũĩ kũrĩ andũ matekũigua wega ndauga ũguo njĩra ĩmwe ya kũmanina nĩ andũ gwĩtĩkĩra kwĩregister. Na kwĩregister ti kũrĩha wona wathiĩ *147# ũrũmĩrĩre makinya mau nĩ weregister na rĩu ndwambĩte kũrĩhio na weregister no ũthondekwo level 1 to level 4 to level 3. Koguo twambe tũingĩre tũnegenage ta niĩ ndĩranegena ndĩkuo thĩ o mũndũ wothe akorwo akĩnegana ekuo rĩu ugage ndĩraruta wĩra tondũ ndĩrarĩ haha na ndinahingĩrio no wĩkuo. Asanti thengi mũno tũthi kũrĩ Anne Njogu. Mũbango ũyũ wothe ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũhana tarĩ gĩthiũrũrĩ o mũndũ arathiĩ anyitĩte itemi harĩa hothe arĩ tũgwĩka atĩ nĩgetha mũthiũrũrũko ũcio wothe ũkorwo ũkĩnyitithanio. Thibitarĩ cia andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ ikorwo ikĩrĩhwo thirĩ ũrĩa warĩho wa NHIF nĩgetha imwe cia ngombo iria thibitarĩ ici cioete harĩa kabere-rĩ mahote kũrĩkania nacio mĩcara ĩrĩa makoretwo makĩrĩha na mbeca ici mahote kũrĩha mĩcara ĩyo tondũ tũtingĩhonia kageca kamwe tũtarũmbũĩtie mageca macio mangĩ mothe nĩgetha mũtaratara ũcio wothe ũnyoroke. Asante. Ngwenda kuga ũndũ wa mbere nĩ wari ũhoro wa madingi uma haha itaugĩte thibitarĩ na to thibitarĩ cia kĩũmbe thibitarĩ cia makanitha ona thibitarĩ cia thirikari hena 29 billion ĩrĩa after gwĩka audit twaiguithanĩirie mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo citirĩhĩtwo na rĩrĩa cirarĩhwo ũrakora okorwo thibitarĩ ĩna thirĩ wa 10 million maheo ta 500,000. Tũkĩaria ũhoro wa ma nĩ atĩ ũmũthĩ twĩna aruti a wĩra me mathibitarĩ matarĩ marĩhwo ona ta mĩeri 3 kana 4. Twĩna mathibitarĩ matangĩhota gũkorwo na ndawa tondũ matikĩrĩ na mbeca. Koguo ũndũ wa mbere thirikari prioritize kũruta mbeca icio nĩgetha ciũke system-inĩ nĩgetha Kenyans mahote kuona ndawa. Ũndũ wa kerĩ nĩ ngwenda kuga ũguo mũthuri ũyũ auga registration na kũrĩha nĩ maũndũ merĩ tofauti. Kenyans maregister nĩgetha mathiĩ level 2 na level 3 macoke moke matwĩre tũrathire tũrakora gũtirĩ ndawa gũtirĩ kĩna tũhote kwarĩria thirikari twĩ hau. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo ũcio njũririe tũkĩanjia twĩ NHIF Kenyans aya othe marĩ informal sector tũtiamakinyĩire rĩu nĩ twamũkinyĩrĩte no korwo tũtikũmakinyĩra gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ tũngiuga twĩna universal health coverage tondũ universal health coverage nĩ kuga atĩa mũkenya wothe mũkenya ũciarĩirwo gũkũ kana enjera kana okete gũcera kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũgima nagĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mothe preventive ũguo mũthuri ũcio auga promotive curative ona kĩndũ twĩtaga rehabilitation. Thank you. Asante. Reke ndĩkie na ũndũ wa mũico njarĩrie thirikari na Ministry of Health ndĩmere atĩrĩrĩ in health care he maũndũ mana tũroraga aspect inya warehe ũndũ mwerũ. Ũndũ wa mbere nĩ tũrakĩrora affordability na nĩkĩo chief ĩroka ũguo nĩ wega. Ũndũ wa kerĩ nĩ availability nĩma tũkĩrĩ na mathibitarĩ twakĩte no availability mathibitarĩ ti maiganu makorwo na ndawa makorwo na aruti a wĩra availability no nginya ikinye nginya hau. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo tũraga thaa ici bũrũri-inĩ ona nĩguo twagĩte twĩna NHIF nĩ kĩndũ gĩtagwo acceptability gwĩtĩkĩrĩka. Ũngĩrehe kĩndũ na kĩage gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ gĩtingĩtuĩka successful. Na koguo no nginya strategy ya thirikari ĩcenjie nĩgetha SHIF na SHA ĩtĩkĩrĩke nĩ a Kenya othe
na to aria tu mandikitwo wira ni nginya aria me biashara nini metikire kuruta mbeca. Thank you. Asante. Bona Kigondu tulikie nawe na hari kaundu gwetire hari horo wigie gucaga kana kurengwo mbeca ici ukirihira andu aria winao. Komoni maku niki kingikwo nigetha motungata maya magacire na magire o ati ona ari mararengwo mbeca ici matikuigua rugo rwa kurengwo mbeca ici. Ni wega. Enda kwira thirikari ino ya Kenya Kwanza na he kaudie mogereire kuria treasury matige gwiciria andu aria mandikitwo wira nio thirikari ithuĩ ti ithuĩ a kuruta mbeca ciothe hatwanjie riria thirikari ino yaingirire ni twari na indo cietagwo mortgage na ni twoyete kunya kuma bengi na percentage ni ari njega tondu thirikari iyo engi ya Kenyatta ni ekite kindu gitagwo capping na ukoya mortgage ta 12% tuga uguo. Thirikari ino yoka ni ekire kuruta capping igitutigira mafegi maratu maroya bia kuma cito iyo already ne tax mortgage rate ciaumire 12% inya 20%. Ugo ne kuga atia bia ciothe iria wari nacio irathie fegi. Koguo ona ndungi hota kureha kindu. Igacoka ikongerera pay as you earn kuma 30% nginya 32.5%. Ona 10% ni athie na fegi. 32% ni athie na thirikari. Magoka haha no rareha mortgage no magagutinia mbeca ingi cietagwo housing fund 1.5% na tutigaciona. Magacoka makarehe chief ino. Chief ne tax. Ithuĩ ta Kenya Medical Association tugaga andu matiagĩrĩirwo kuriha uthondeko. He kindu gitagwo tax funded public led universal health coverage. Meaning tutiagĩrĩirwo gutinio ici cia chief, twagĩrĩirwo gutinio. Magĩrĩirwo gucaria tax haria VAT na kindu ta kiu. Nitwakinya 10%, 32.5%, 1.5% ya housing levy, 2.75% ya chief. Na mbeca icio no irathie thirikari. Thank you. Arafu ya muisho magoka makongerera tondu ithuĩ ta ndagĩtarĩ no nginya tugure ngari na tuthie on and off niguo tukone arwari kuu. Petroleum levy tax ikongererwo kuma 8% nginya 40%. So aya marauga twina mbia marutete 52 to 62%. Kava matuhe tax moye mushara ucio. No. So the cost of living is really the problem. Na icio ni policy cia thirikari. Thank you. Muno ndenda kumucokeria ngatho cia mwanya mathaa maitu matiratwikiri tuko tugikire hau no ndenda gucokia ngatho cia mwanya kuri ndagitari Alex Irungu ni murugamiriri munene kana CEO wa thibitari wa Mbagathi Hospital. Asante sana mundu gwitwo Kareithi Maiko kuma kuria ruhonge rwa thibitari cia andu kiumbe cia icagine na nginya matũra-ini. Asante sana John Gikonyo, thank you muno ngatho cia mwanya ni utaramu waku na mundu gwitwo Ann Jogu kuma o kuria Rufo nawe ngatho cia mwanya na muthia kuma KMA Bwana Simon Kigondu. Asanteni sana nawe watwararia kuhitukira Facebook Inooro TV na nginya Muriuki wa Mucoki twagucokeria ngatho cia mwanya na ario the tuma na guku studio ngatho cia mwanya tulikiria hau njitago Muriuki wa Mucoki gucoki mukirore ungi wa studio nigetha Wangeci wa Muriuki aterefe mohoro. Thank you muno Muriuki wa Mucoki na mohoro turiona muno maige no ninge ndenda gukoya twambe tuikirie o hanini tu no nituracoka tuthie na mbere na mohoro gurikania ati mothe twina nginya ripoti ya mwanya egie maruru ma ucenjia wa rĩera nituraikiria no ninge turacoka thutha wa kahinda gatari kunene na tugesho tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro tuthie kaunti-ini ya Nyeri kuria itemi-ini ria kunyihia namba ya mbeu njithi aria maragwatania murimu wa HIV kaunti-ini iyo rika riri inini nirioretio kwiyukia na njira nene njira ya kwigitira riria maronana kimwiri ni thutha wa ndari icia ikuhi kuonania ati kwambatira kwa namba ya aria maragwatite murimu uyu gatagati-ini ka andu ethi kuona ati andu 1,000 kaunti-ini ino ni maretha dawa cia kunyihia maruru ma murimu ucio thibitari-ini munene wa Nyeri o muthenya. Kama wa Mwangi ni wewe na riboti ino. Andu aya ethi monganite kirathi-ini giki thukuru-ini wa kothi cia moko wa Tetu kaunti-ini ya Nyeri
kwamũkĩrithio mathomo megiĩ ũrĩa mangĩgitana na mũrimũ wa HIV ũrĩa wonekete kwambatĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Sharon Watĩrĩ, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũkorwo arĩ na mũrimũ ũyũ na akaumĩra, nĩ ũmwe gatagatĩ ka athomithania arĩa makinyĩte gũkũ. Arauga amwe arĩa marĩ na HIV nĩ gwĩkora mekoraga na matikũbatara kuonwo ta matemenyereire. Ekora mami witũ harĩa arĩ, rest in peace. Ekora harĩa arĩ nĩ angĩamenyire kwĩna ũndũ angĩekire agirĩrĩria Sharon ũyũ ũrũgamĩte haha kũgĩa HIV virus nĩ angĩagirĩrĩirie. Gũkorwo emenyete tene, Sharon arauga nĩ ahotete gũikara mũtũrĩre wa kũgitĩra arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, amu nĩ mũtumia wa mũndũ na nyina wa mwana ũmwe, na agakorwo ahotete kũmagitĩra kumana na kũgwata mũrimũ ũyũ. Arauga mathomo maya nĩ ikinya rĩake gũteithĩrĩria aruna ake mende kwĩmenya na kwĩmenyerera tene. Tarĩngĩ mũthĩ nĩ gũthimirwo mũndũ nĩ atuĩkire HIV positive, nĩ ararigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩa ngwambia korwo hau support that person na utige kũmũtuĩra cira. HIV ndiũragaga, no stigma nĩ yũragaga. Yes, nĩ mũĩ kwĩna HIV kana mũrimũ wa mũkingo, no rĩu rĩ matiũĩ, matiakorire hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ moyagwo nja makanĩkwo na makanũrwo, so ciana citũ cio gũthoma mbuku-inĩ. Kĩũngano gĩkĩ gĩgĩtanya kũria andũ aya ethĩ mayũkie njĩra cia kwĩgitĩra matikagwate mũrimũ ũyũ, makĩria rĩrĩa maronana kana marĩkia kuonana kĩmwĩrĩ, kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa namba cia arĩa magwatĩte mũrimũ ũyũ ica ikuhĩ. Kuri ciana ciaciarirwo na mũrimũ na ti kwenda gwacio, na cirio haha gatagatĩ-inĩ ga ciana ici ingĩ cirĩ gũkũ. Koguo tukamera nĩ wega mamenye kwĩna PEP, kwĩna PrEP na kwĩna ũhũthũ, kwĩna female condom, kwĩna male condom, nĩgetha mũndũ akimake decision ndukanauge ndwerirwo. Ciana citũ twĩtaga AYP, the adolescent and young people, nĩ mara-read in new infections, gender-based violence na early pregnancies. Kũringana na arigitani, andũ 1,000 o mũthenya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ makoragwo makĩgĩra ndawa cia kũramata mũrimũ ũyũ, na mberi ĩtanyĩtwo kwambatĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Wega Kamau wa Mwangi. Igongona rĩa gĩbũrũri rĩa kũririkana arĩa makwĩrĩire kana makagĩra nguraro mĩtino-inĩ ya barabara nĩ rĩtabanĩtio ndaraca-inĩ ya Nithi mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, kũrĩa mĩtino ĩhanĩkaga na gũcũngĩrĩria maithori. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio rĩrĩ namba ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ yongererekete na makĩria ma 1,000, namba ya arĩa magurarĩte na arĩa makwĩrĩire mĩtino-inĩ ĩno onayo ĩkĩongerereka. Njenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Nĩ ibandĩko iria ikoragwo igathĩkĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara mbere ya ũkinyĩte ndaraca-inĩ ya Nithi kaunti ya Tharaka Nithi, igeria-inĩ rĩa kwĩra matereba mehũge ũgwati ũrĩa ũkoragwo ndaraca-inĩ ĩno. Icera ritũ tũgĩkora mĩgĩko ya rangi wa ngoikoni ĩta njĩra ya kũgayũkania ndaraca ĩrĩa ĩkoragwo ĩna mũikũrũko wĩihũire ũgwati, no thengia wa ũgwati ũyũ matereba no macukagĩrwo gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ na gũcũngĩrĩria mĩtino. Ica ikuhĩ arĩ mweri wa kenda kũrĩa andũ 12 makuire. Mũtongoria wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi makĩũria rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ rũtige kũheana ciĩranĩro ingĩ igũrũ rĩa gwĩkururia kwa waki wa ndaraca ĩyo werũ, no rũhonge rũu rũrauga mũtaratara wa waki wa ndaraca ĩyo werũ nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. And I can tell you ni story tunapatiwa, kama sio story huyu engineer kutoka wa Kenya angekuja tuambie this is the design. It will cost the Republic of Kenya this amount of money and it will be done at the particular time. I can tell you action is being taken. Its realignment design has been conducted. It is not just realignment but separation of traffic where we'll have dueling at that point. Lazima Kenya Department, Kenya National Highway Authority na Ministry of Roads waweke budget ndio hii barabara yaanze kuundwa. No mĩaho ĩno ĩrĩ ĩkĩgucanĩria gwakwo werũ kwa ndaraca ĩyo ya Nithi, arĩa monete mĩtino ndaraca-inĩ ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa mahonokire gĩkuũ ciarĩra. 1998 Januari tarehe 7 ndio tulipata ajali hapa kwa hii daraja ya Nithi. Watu 56 wakaangamia
Actually tukipita hapa kila mtu, if we are traveling with my family, with my parents, huwa tunanyamaza because it reminds us of some pain. Ahũthĩri a barabara nĩ mahinyĩrĩirio gũthingatithia ũmenyereri, kuona ngero ciĩkuo na wonje barabara-inĩ irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, riboti ikĩonania atĩ kuma Januari nginyagia rĩu namba ya arĩa makuĩte yongererekete na andũ 400 kuma andũ 3,726 mwaka mũhĩtũku nginyagia andũ 4,047 mwaka ũyũ. Namba ya mĩtino ĩkĩongerereka na 1,000 kuma mĩtino 19,262 nginyagia mĩtino 20,369. Arĩa magĩte na nguraro makĩongerereka kuma andũ 9,059 nginyagia andũ 10,124. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Ũcenjia wa rĩera nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra thĩ yothe na makĩria gĩtarũ kĩa Afrika gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩcũngĩrĩria ing'ũki cia ng'aragu, mbura ya munĩko, o ũndũ ũmwe na gũthoga imera na gũkunderia magetha. Ataaramu honge-inĩ ngũrani mathiĩte na mbere na kuga bũrũri ndwĩharĩrĩirie na njĩra njiganu kuma ũrĩmi na ũgethi wa maĩ gwata kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na mogarũrũku maya ma rĩera. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno itũ ya mwanya ya ũcenjia wa rĩera. Marũrũ ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na kũhutia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra nditũ, o kuma ing'ũki cia ng'aragu nene gwata mbura ya munĩko. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2023 riũa inene nĩ rĩagũmĩire icigo ngũrani cia bũrũri na gũcũngĩrĩria wagi mũnene wa maĩ na ikuũ cia makĩria ma mahiũ milioni 2.6 na nyamũ cia gĩthaka makĩria ma 2,000. Gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro gĩkĩhutio na njĩra nene na kũrĩa ihumo cia maĩ ta rũĩ rwa Theta na Thĩrĩrĩka ciahuire na gũcũngĩrĩria thĩna mũnene wa maĩ. Na torĩa mũrona haha thutha, maĩ nĩ manyihĩte mũno na ĩronania nĩ reaction ya Mother Nature ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nĩ chaũru, nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhũĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ na nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi. Thutha ũcio mwaka ũyũ mbura ya munĩko ĩrahobanĩria icigo nyingĩ cia bũrũri na gũtiga Kenya makĩria ma 300,000 matarĩ na ũikaro, makĩhoya ũteithio na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 300 kũringana na riboti ya rũhonge rwa UNICEF. Itũra-inĩ rĩa Kĩamũhu Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, aikari mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa mĩgũnda yao kwarahĩrwo nĩ maĩ ma mũiyũro ma mbura ĩrĩa ĩrĩga, ta ũrĩa Gabriel Gĩcia, mũikari wa itũra rĩrĩ, aratarĩria. Ndokire gũkũ mwaka wa 1993 na ngoretwo ndĩ mũtũri wa gũkũ gwĩtagwo Kĩamũhu. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ kuraga mbura, no tiga okorwo kwĩna mbura ya mũthemba ũyũ, kuraga kabura kanini gakara hanini maĩ magacoka makahwa. No rĩu hĩndĩ ĩno nĩ kurĩte mbura nene mũno tondũ maĩ maya ona matirahwo na hanini, na nĩ matũebete na njĩra nene mũno tondũ mĩtĩ itũ nĩ yũmĩte, irio citũ nĩ ciatwarirwo nĩ maĩ, na rĩu ona tũtingĩhona ona kũhota kũrĩma rĩu gũkũ tondũ bado kwĩna maĩ. Matarĩrie mwaraho ũyũ matũngĩtie hathara nene matarĩ mona ya irio cia ũkũmio nĩ maĩ arĩ hamwe na kahũa, marigũ, mbembe, mĩtĩ ya mĩkorobia gatagatĩ-inĩ ka irio ingĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa, ithuĩ mĩgũnda itũ tũtinagetha kĩndũ. Actually ithuĩ rĩu ona tura deal na tura survive na donors nĩo maratũhe gĩa kũrĩa, tondũ mbembe nĩ ciathire, marigũ nĩ momire, mboco nĩ ciomire, and those are our cash crops. As you can see, kahũa nako nĩ komĩte, ithuĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa, nginya gĩa kũnyua nĩ kũheo tũraheo, ng'ombe ciagĩkuire nĩ heho. Ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ wĩrĩkanĩte gũtema itemi inene harĩ gũcenjia kwa rĩera, ataramu makiuga njũĩ kũhwa na wagi wa maĩ ũcũngĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa ihumo cia maĩ ta matindiri na matomboya na kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Thanjĩ maya andũ nĩ mekwenda makorwo me very concerned namo tondũ thanjĩ maya nĩ marateithia gũkorwo mena various benefits to us. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ maratheria maĩ, magakorwo nginya makĩnyua makeheria even metals iria cingĩkorwo ciĩ thĩinĩ wa maĩ-inĩ mau. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ mathanjĩ maya no ndawa. Rũhonge rwa ũrĩmi ona ruo rũtiĩricĩte marũrũ maya ma ũcenjia wa rĩera, na rĩu bũrũri ũthiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ wagi wa irio cia kũigana, arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Rĩu nĩho tũracoka tũkahimiza ũhũthĩri wa tekinoronjĩ iria cigũgũteithĩrĩria kũrĩma
mwaka mugima kuma January nginya December, na icio nĩ ta technology cia kũhũthĩra tuga kĩndũ ta greenhouses which is a controlled environment, kĩndũ ta mĩgũnda ĩno ya ngorofa no hande ihinda-inĩ rĩothe to nĩ ĩrateithĩrĩria gũ conserve maĩ. Rĩu andũ gũbatara maĩ maingĩ maya mokĩte rĩrĩa ataramu mathiĩte na mbere na kuuga atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũtingiaru mũnene na kahora ga kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Na ningĩ o bado mwena wa ũrĩmi gwakorwo tũtirĩ na tekinoronjĩ ya kwĩharĩrĩria kana ya kũharĩrĩria mũrĩmi gũtanya mĩhĩnga ĩrĩa angĩtũngana nayo thĩinĩ wa ũrĩmi wake, na mĩhĩnga ĩyo nĩ ya tũtambi ta hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngũnga kana ngigĩ. Koguo mũrĩmi agakorwo akahobanĩrio atarĩ na wĩharĩrĩrio ũcio. Mogarũrũku maya ma rĩera ataramu marauga mokanĩtie na mĩtuthũko ya mĩrimũ gwata tũtambi. Ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũrehaga challenge ingĩ ta cia mĩrimũ ta kũharwo gatema nĩ ũndũ wa rĩrĩa kwagĩa na mbura ya mũiyũro, na ningĩ mĩrimũ ta malaria. Ũgakora andũ arĩa me kũraya na mataũni manene nĩ makorwo na ihinda iritũ magĩkinyĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kana ningĩ ona thibitarĩ iria cimakuhĩrĩirie. Na rĩrĩ kĩgomano gĩa COP29 kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Azerbaijan, mabũrũri ma Afrika mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kũgaĩrwo mbeca nĩ mabũrũri marĩa matongu na marĩa makoretwo magĩtema itemi inene harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, ona gũtuĩka makaya ma Afrika maroneka kwaga gwĩkĩrĩrwo. Koguo ithuĩ tuta part of the team ya COP29 African continent tũrathiĩ gũtetera tũkorwo tũgĩcompensatwo nĩ mabũrũri mau ma the global north makorwo makĩrora andũ a the global south, tondũ ithuĩ tũracafa makĩria mũno. Mahinda-inĩ maya marũrũ ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, Akenya maririkanĩtio atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o mũndũ kĩũmbe gũtigĩrĩra nĩ atema itemi harĩ kũhĩtana na mogarũrũku maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ wega Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo ya marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Tũgĩthiĩ mohoro-inĩ mangĩ, thirikari nĩ yũrĩtio kũhũthahũthia mũtaratara ũrĩa ĩrahũthĩra kwa ihinda rĩrĩ kwandĩkithia ũhiki nĩguo mũndũ agetĩkĩrio kũnyitithanĩrio kĩhiko kanitha-inĩ. Ahunjia na arĩa mareka ũhiki makĩenda wabici cia wandĩkithia wa mohiki gũtwarwo kaunti-inĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano na nginya kũgũithia thogora wa gwĩka ũhiki. Na kufanyisha hii pete kanitha ikoretwo igicokanĩrĩria arĩa mareka ũhiki na gũtabania mohiki ma hamwe nĩguo kũnyihia thogora wa kũhũthĩra thabarĩ ya gwethana na mwandĩkithia wa kĩhiko. Mahinda-inĩ maya aingĩ maratetio nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka kwandĩkithia kĩhiko. Andũ arĩa matuaga watho, ambunge aitũ mũikare thĩ muone mwananchi nĩ arahinyĩrĩrĩka akĩruta igoti akĩrĩha process ĩyo akinoga ona agutema wĩra make na gũthiĩ gũtinda Nairobi etereire aheo certificate ĩyo. Ende ĩreho haha kaunti-inĩ nĩgetha maũndũ mangĩhũthwo na kaba mũthenya wa ĩtuĩka atĩ wa mũico nĩguo mũndũ akagĩra certificate Sheria House. Rĩu hau mũndũ angĩkorwo aritũhĩirwo mũno ta ithuĩ a kĩrathi gĩa thĩ. Kũringana na ahunjia marenda kũgĩe na wabici cia kwandĩkithia ũhiki kaunti-inĩ. Na rĩu koguo no tũhoe process hiyo enyihe kana irehwo gũkũ sub county-inĩ, maana wengine hawana uwezo wa kufanya hivyo, lakini sisi kama wachungaji kama kanisa tunachukua hatua, tunajaribu kuwaelekeza mpaka kila mmoja awe na ile cheti ambayo imekubaliwa ya kufanya harusi. Kanitha-inĩ wa AIC Limuru ahikania arĩa kanitha ũyũ ũcokereirie hamwe nĩguo marathimirwo kĩhiko kĩao magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na ũrĩa marathiũrũrũkirio mangĩkaheo rũtha rwa kũnyitithanĩrio kĩhiko kĩao. Kwa chief umaliziwe. Aya, wakimaliza tena siku ya 3 tena wanakuambia kuna interview of which lazima muende wawili na mke wako. Mnafanywa interview the whole day na watu ni wengi tena. Aya, safari ya 3 ama ya 4 mnaendea certificate of which ni process kubwa sana na ina take time na watu wanachoka. Icio nĩcio iratũma kanitha nyingĩ teno itu ya AIC Limuru Town tukorwo tukibanga mohiki ta maya ma Jubilee nigetha tukarehe andu hamwe tugetha mundu onako ni mundu mwe wa cyber a common person na nigetha akamateithia na process iyo igakorwo ihuthahuthite. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na thuti ya ũmwe kwenda kũhingia mawatho ma kanitha nĩ imwe cia itũmi iria iratũma kanitha gũcokanĩrĩria etĩkia arĩa macereirwo kũrathimirwo ũhiki wao na gũtabania igongona rĩa hamwe.
handu-ini ha Inoro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Wega Gikunga nĩ riboti yo twingire ruhonge-inĩ rwa githomo kuria gikundi gia atongoria a arutwo kuma university tiganite guku bururi-ini nĩkĩigĩte ihoya kuri thirikari gĩkĩmĩũria yethe kĩhonia kĩa naihenya kĩa mũgomo wa arutani a university ũrĩa rĩu ũringĩte kiumia gĩa kana na gũthararia mĩhang'o ya mathomo. Atongoria aya arĩa makoragwo rungu rwa gĩkundi kĩoĩkaine ta Elimu Bora maugĩte mũgomo ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ arutwo amu makoretwo makĩũrwo nĩ ihinda rĩao rĩa gũthoma, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria kalenda ya gĩthomo ĩtharare na oho arutwo matikoretwo makĩhota kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia mũthia wa mwaka. Kate Muthoni na riboti ĩno. Ciumia kuma arutani a university itiganĩte maigemerwo thĩ na kwambĩrĩria mũgomo wa gũtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ngirimiti ya ũiguano wao. Rĩu atongoria a arutwo kuma university ngũrani nĩ monanĩtie wagagu nĩ ũndũ wa ihinda rĩa mathomo rĩrĩa maraterwo mũgomo-inĩ ũyũ. Continuous interruption in learning has severely compromised students' academic progress, with many now facing incomplete coursework and a lack of preparation for upcoming exams. This diminishes the quality of their education and places Kenyan students at a disadvantage in the global academic and professional landscape. Kũringana na arutwo aya mũgomo ũyũ nĩ ũthararĩtie mĩtũrĩre yao amu marathiĩ thukuru ĩndĩ magatinda mũthenya mũgima matarĩ na wĩra mararuta irathi-inĩ, ũndũ ũrĩa oho matigĩte na wagagu wa kũremwo nĩ gũtabania igeranio cia mũthia wa mwaka. A lot of learners are stranded not knowing if they're going to graduate this coming December. A lot are they're not even sure if they're going to be doing their end of year exams to end this academic the semester. Arutwo aya rĩu marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ya kwaranĩria na arutani na kũnina mũgomo ũyũ nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩcokererie na oho aciari matige gũthiĩ hathara ya bithi ĩrĩa marĩkĩtie kũrĩha. Further delays risk setting back the academic calendar, creating compounded difficulties for students and their families and the universities. An immediate, decisive action is essential to restoring learning and safeguarding the future of our students. Arutwo aya magĩteta nao arutani ao rungu rwa ngwatanĩro ya UASU merũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia ũiguano wao ũrĩa ũrakuruhania maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na kuongerera mũcara na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 7 na 10. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.